Njũkĩte na nĩ njũkĩte ningĩ na kaũndũ kangĩ ga kwaria kwa kwĩrorera ciana citũ nĩ cingĩrĩtio kũndũ gwĩtagwo Freemason. Freemason nĩ ma ĩkuo na Freemason nĩ ũhoi wa ngoma. Na wĩ Kenya? Wĩ Kenya na ti hingo woka. Aca, nĩ andũ maremakithia ta tarĩ hingo woka. Freemason yokire. Nĩ tũmakĩte kwaria ma rĩ. Freemason yokire mĩaka ya 18 ti 19, mĩaka ya 18. Nyũmba nyingĩ iria ciakĩtwo ta Macmillan Library, the National Archive, ciakirwo nĩ andũ a Freemason. Railway headquarters ciakirwo nĩ andũ a Freemason. State House ya Kenya yakĩtwo nĩ andũ a Freemason. Thingira wa Iregi. All Saints Cathedral yakĩtwo nĩ andũ a Freemasons. Kanitha wa Freemason wĩ harĩa Nyerere Road. Nona Nyerere Road? Opposite Serena hau rũgongo. He nyũmba ĩ hau ya white. Kwĩ ũcio nĩguo kanitha wa Freemason. Na nĩ kanitha wĩna andũ? Wĩna andũ mathiaga. Nĩ ndathiĩte, ndathire kuo. He mwanake ũmwe witũ wa Mũngĩkĩ. Mwana wake akĩrĩo nĩ nyoka, akĩmerio nĩ nyoka, kũmerio na akĩmerũka. Rĩu tuonaga nyoka kana kau ũrĩa karathiĩ kenda. Nanyita nĩ tworagire nyoka na ona mwana no agĩkuire. Rĩu twarirwo tũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, hii ni mambo ya shetani. Nanyita ngĩmoria atĩrĩrĩ, kwani huyu shetani anaabudiwa wapi? Magĩtwĩra harĩa kanitha ya shetani ĩkũ pale.